Aminista So help me God. Nĩ mehĩtithĩtio igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa Iregi mbere ya President William Ruto. Akĩamũkĩra maabitha aya a thirikari yake, President Ruto amaririkanĩtie kũruta wĩra makĩrũmĩrĩra gatiba na mwĩhĩtwa wa wobici ciao, no ti gũtongorio nĩ maũndũ mao kĩũmbe. And making sure that our country is not run on the whims of individuals, but on the dictates of the Constitution. An oath is a very serious thing. And I really expect that we will take it seriously. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Akĩmerĩra atĩ we na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ mekũmanyita guoko wĩra-inĩ wao. Ruto erĩte a acio no nginya matungate mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio wa kũrĩa mũndũ aumĩte. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally, even if for whatever reason you are called Tanga Tanga, but I think it will be necessary for each and every one of you to traverse Kenya so that you can better understand what Kenya looks like, what are the expectations of the people of Kenya. Now we have a team, and your celebrations will be very short-lived because I think you will be leaving your offices late. So the spouses kidogo mtatuvumilia. Hawa watu pengine itabidi walale ofisini for the next couple of months until we have our plan in place. Mũtongoria wa bũrũri agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari yake nĩ ĩhingũrĩire akenya mĩrango kũmathikĩrĩria. Augĩte mbunge nĩ gũcenjia watho nĩgetha a aya magathiaga mbunge-inĩ gũtarĩria bũrũri ũrĩa mararuta wĩra na gũteithũra maũndũ marĩa maragũmĩra mũingĩ. But for the legislature also to oversight what we are doing, because they are doing it on behalf of the people of Kenya who elected them. Makĩrĩkia kũrĩa mwĩhĩtwa, maminista aya rĩu metereire kwamũkĩrithio wobici nĩ maminista a thirikari ĩyo ĩreherire, macoke mathukĩrio andĩki akaru hamwe na anini a maminista wobici-inĩ ciao, na kuma hau mateithĩrĩrie President William Ruto gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa erĩire a Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ thingira-inĩ wa Iregi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thutha wa kuoya mĩhĩtwa yao ya gũtungata ministry-inĩ itiganĩte, amwe a maminista matinarĩa marĩgu makĩrekera kuoya wabici ciao njerũ kuma arĩa marehera wabici-inĩ. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ amũkĩrĩte wabici kuma kũrĩ Peter Munya. Moses Kuria akĩnengerwo matamu ministry-inĩ ya Iganda, na wonjoria gũkũ Narok ndagĩtarĩ Alfred Mutua akĩoya wabici ta minista mwerũ wa maũndũ ma nja ya bũrũri. Thutha wa kuoya mĩhĩtwa yake, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi erekeire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia ministry ĩno, akĩamũkĩrwo nĩ minista ũrĩa ũramũkĩrĩria gĩtĩ Peter Munya, eharĩirie kũmweherera athiĩ na mbere gũtereba maũndũ megiĩ ũrĩmi. Akĩamũkĩra wabici, Linturi augĩte nĩ eharĩirie wega kuona nĩ oĩ wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake nĩ mũingĩ. I'm getting organized now to move to Kitale tomorrow to open the Kitale Agricultural Show. Ũmwe wa maũndũ marĩa Linturi eranĩire gũtigĩrĩra nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkinyĩria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Commitment has been made by government that fertilizer is being sought. I can tell you, I promise them that before the planting season, right, we will have provided fertilizer. Wabici-inĩ cia ministry ya Iganda nakuo, minista mwerũ Moses Kuria amũkĩrĩtwo nĩ ũrĩa ũrehera kĩbara-inĩ Betty Maina, akiuga aroya wabici ĩno ehotorete kũruta wĩra ũrĩa ehokeirwo. And the best we can do is to use the opportunity that we are given to ensure that we make this country and this world a better place. And I intend to do nothing but that. And I just want to promise you that I will always be available if you require some information on backgrounds. But the decisions that to be made here will be your decisions. Onake minista mwerũ wa maũndũ ma nja ya bũrũri Ndagĩtarĩ Alfred Mutua ndanarĩa marĩgu agĩkinya wabici-inĩ iria irĩ barabara-inĩ nene ya Harambee kuoya wabici kuma kũrĩ Rachel Omamo. Tutafanya kazi pamoja, tuone vile watu wetu wa Kenya wataweza kunufaika, kwa sababu hii wizara ya mambo ya kigeni na diaspora, tuweze kuinua uchumi wa nchi yetu ya Kenya, tuweze kuleta biashara, tuweze kufanya watu waje kutembea, watalii waongezeke, kwa sababu sisi ndio macho ya nchi yetu. Tukitoka nje lazima watu wafahamu hivyo. Mĩhang'o ĩno ya maminista erũ kuoya wabici nĩ ĩratanywo gũtwarithio na mbere mũthenya wa gatano. Imwe cia ministry iria ĩrarĩirio arĩ ĩrĩa ya mohoro na ũkinyanĩria, kũrĩa Joe Mucheru akanengera Eliud Owalo wabici, nakuo ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ minista mwerũ Aisha Jumwa nĩ agakorwo akĩoya cabi kuma kũrĩ Professor Margaret Kobia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto nĩ acokeirie ngatho ũrĩa ũrarĩ mũnene wa aruti a wĩra a thirikari Joseph Kinyua nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũrahĩtanire President Ruto akĩoya wathani. Thutha wa itĩna rĩa President Uhuru Kenyatta gũkinya mũthia, Joseph Kinyua nĩwe ũkoretwo arĩ mũnene wa aruti wĩra a thirikari thirikari-inĩ ya Jubilee kuma mwaka wa 2013 rĩrĩa President Kenyatta hamwe na William Ruto moire wathani. Ngeithi ici nĩcio ciuma kĩonereria gĩa kuganĩra ũhoro gatagatĩ ga President William Ruto na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnene wa aruti wĩra a thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 10 wathani-inĩ wa Jubilee. President Ruto nĩ amũcokeirie ngatho cia mwanya nĩ kũbanga na gũtigĩrĩra thirikari njerũ nĩ yaingĩra wobici hatarĩ na ihĩngĩca. Joseph Kinyua nĩwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yarĩ na wĩra wa gũtigĩrĩra thirikari njerũ nĩyoya wathani na njĩra nyoroku. Mr. Joseph Kinyua has made this transition seamless. And I want to congratulate Joseph. He has worked with me to make sure that Kenya gives an example of what a transition looks like. President Ruto augĩte bũrũri nĩ ũkinyũkĩtie makinya manene harĩ kũgimara gĩũteti mũno makĩria rĩrĩa thirikari ĩrarĩkia itĩna rĩayo na ĩngĩ njerũ kũingĩra wobici. And that is the good manners that we should continue to display as the people of Kenya, that we can go to an election, we can conclude an election, and in a peaceful manner, orderly, respectful manner, be able to transit from one administration to the other. That's why I have singled out Joseph Kinyua and all the other public officers who have made this possible. Ũnyoroku ũyũ ũrehetwo nĩ Joseph Kinyua ũrĩa mbere yake gũtuĩka mũnene wa aruti wĩra a thirikari arutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna. Arĩ gũkũ nĩrĩo President Kenyatta akenirio nĩ kĩo na wĩrutĩri wake na magĩtuĩka arata. Rĩrĩa President Kenyatta hamwe na William Ruto mahotanire gĩthurano kĩa mwaka wa 2013, Joseph Kinyua agĩtuo mũnene wa aruti wĩra othe a thirikari na wĩrutĩri wake nĩguo aratũmire anyitĩrĩre gĩturwa kĩu nginya mwaka ũyũ. Nĩ ũmwe wa aruti wĩra a thirikari arĩa marutĩte wĩra kwa ihinda iraya agĩtungata thirikari-inĩ cia President Moi, President Mwai Kibaki na President Kenyatta. Ona thutha wake kũnengera Felix Kosgei wĩra ũrĩa ararutaga, President Ruto arĩ na wĩyathi wa kũmũhe wĩra ũrĩa angĩona ekũhotana naguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Bunge ya bũrũri nĩ ĩhetũkĩtie mũtaratara ũrĩa ũhũthĩrĩtwo kũmba kamĩtĩ cia bunge, na rĩu o kamĩtĩ ĩkũingĩra ithurano-inĩ cia gwetha mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake nĩguo ciambĩrĩrie wĩra. Wĩra wa mbere wa kamĩtĩ ici ũgũkorwo ũrĩ gũthũrima andĩki akaru a ministry itiganĩte ta ũrĩa mekwendekithio nĩ President William Ruto ũrĩa wamũkĩrĩte marĩtwa 250 kuma kũrĩ commissioner ũtungata wa thirikari, ĩndĩ mathenya marĩa marĩ ho nĩ 50. Wawerũ wa Nyambura na ũhoro ũcio makĩria. Ambunge makĩria ma 170 marĩ mwena wao, President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua manyitĩrĩire atĩ mena icoka cia namba mbunge-inĩ iria ikũmahotithia kũhĩtũkia mawatho ma bata na kũnyabara ũtungata wao no gũkinyanĩria wĩra ũyũ matabanĩtie mũcemanio wa kwarĩra amemba kamĩtĩ itiganĩte thingira-inĩ wa iregi iria cigũkorwo cirĩ cia bata harĩ gũtwarithia na mbere motungata ma thirikari. Mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mũmbĩre wa kamĩtĩ ciothe 44 cia rita rĩrĩ, na rĩu kĩrĩa amemba a o kamĩtĩ magĩrĩire gwĩka nĩ gũtabania ithurano cia gũthura aikarĩri gĩtĩ na anini ao, na ona angĩkorwo kĩama nĩ gĩkoragwo na uge wa andũ arĩa kĩrenda mathurwo, arĩa marenda ũtongoria ũyũ nĩ mabataragwo kwĩringia na njĩra ya kũiguithia arunao kamĩtĩ-inĩ iria marenda gũtongoria. Amwe a arĩa marenda gũtongoria kamĩtĩ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa wĩ kamĩtĩ-inĩ ya bajeti, mũmbunge wa Kipipiri Wanjikũ wa Mũhĩa ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya Ũrũmwe wa Afrika ya Irathĩro, Nelson Koech kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri na maũndũ ma nja wa bũrũri, na David Gĩkaria ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Kamĩtĩ ici nĩ cia bata makĩria rĩrĩ President William Ruto arĩ ikereka-inĩ rĩa kũmba thirikari yake. Nĩcio cigathũrima arĩa mekwamũrwo ta andĩki akaru, o kamĩtĩ ĩgĩthũrima ũrĩa ũgũthurwo wĩra-inĩ ũrĩa ũramĩhutia. Commission ya motungata ma aruti a wĩra a thirikari nĩ ĩratirihire kũhũnga makĩria ma andũ 500 arĩa yaugĩte atĩ nĩ mahĩtũkĩte ikĩro cia gũtuĩka andĩki akaru, na ĩkaneana marĩtwa 250 kũrĩ president ũrĩa nake ũkũhĩtũkia andũ 50 arĩa megũcoka kũigĩrĩrwo kabirũ nĩ kamĩtĩ cia mbunge. President erĩte mwahu wa Kenya Kwanza atĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kĩyarĩire na gĩkũrutia gũthugunda njĩra cia kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya gũtirĩrĩra ũrĩmi. Mbunge ĩrabatarĩkana kũhĩtũkia kĩgĩna kĩa waki wa ndemu makĩria ma 700 cia maĩ ma ũrĩmi, ĩcenjie watho wa mũthithũ wa NSSF nĩguo mũndũ wandĩkĩtwo atinagio gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana kĩa mũcara wake, kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara nini kĩgathĩkĩrwo mũthingi wa watho, naguo watho wa magoti ma mĩgũnda na nyũmba ũthũrimwo werũ nĩguo marĩhagwo kũringana na ũrĩa mahinda macenjetie. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kenya niguo bũrũri wa mbere thĩinĩ wa Afrika ya irathĩro na wa kana gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika kwambĩrĩria kũhũthĩra mũtambo wa internet wa 5G. Ikinya rĩrĩ rĩkinyũkĩtio nĩ kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩrugũrĩtie mũtambo ũyũ na muoroto wa kũgacĩrithia motungata ũhũthĩri-inĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Safaricom Peter Ndegwa augĩte andũ arĩa me kũrĩa kũrĩ na mũtambo wa 5G nĩ mekuona mogarũrũku rĩrĩ marahũthĩra ng'enda cia ũkinyanĩria ta aikari a Nairobi, Kisumu na Mombasa. Njega Wambui na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩrehete hamwe atongoria kambuni ya Safaricom makĩrorera ũrĩa mũtambo wa internet wa 5G ũkũrehe wathi mwerũ ũhũthĩri-inĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Kenya arĩ bũrũri wa mbere gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na wa kana thĩinĩ wa mabũrũri 54 ma Afrika kũhũthĩra mũtambo ũyũ. Customers in 5G ready areas can now enjoy fast and reliable internet connectivity for their homes and businesses. Aikari a Nairobi, Mombatha na Gĩthumo nĩ amwe a arĩa megũkorwo marĩ a mbere kũigua mogarũrũku motungata wa mũtambo ũcio, amu nĩ kũmwe kwa mĩena ĩrĩa mageria ma ũrĩa ĩrĩrutaga wĩra makoretwo magĩthiĩ na mbere kuma mweri wa 3 mwaka mũhĩtũku. At that time we only had about 15 sites. Today as we go live we have just over 35 sites live, and there is quite a few more that are being built, and we will grow this to about 200 by March 2023. Existing 5G zones are spread across Nairobi, Kisumu, Kisii, Kakamega, and Mombasa. They forgot my county. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom, mĩhang'o ya kũgacĩrithia mũtambo ũyũ bũrũri-inĩ ũhũthĩrĩte ciringi birioni 35, akiuga nĩ ikinya rĩa bata Kenya ĩtacũkĩtie makĩria kũrĩ arĩa mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria biacara-inĩ, amu internet ya mũtambo ũyũ ndĩrekururia. You can find out if you are in a 5G ready zone by visiting internet.safaricom.co.ke. And also 5G is not a replacement of 4G. By the way, from our own analysis, and even the way we've set up the regulatory framework, is that they are going to operate simultaneously. Only that the 5G component is going to transform how we use data and how we experience the power of data. Oho nĩ matarĩirie marĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka nĩguo ahũthĩre mũtambo wa intaneti ĩno. Supported smartphones include 5G enabled devices from Samsung Galaxy S. I think my wife would really be happy with this. And Fold series, as well as the Huawei and Oppo 5G devices for iPhone users, and select 5G capable Samsung devices will have to wait for a software upgrade. Kambuni ya Safaricom yambĩrĩirie motungata mayo bũrũri-inĩ mwaka wa 1997 na akenya mirioni 42 nĩ mamũkagĩra motungata matiganĩte kuma kũhũra thimũ, gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra M-Pesa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Na haha niho tukwamba kuhumukira tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu na tugicokereria. Mwonjoria George Mwangi uria mwiri wake wonekire mututu-ini wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo ni athikĩtwo. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Murimi orege Real IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fertilizer ya maithondeketwo na indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakiaid, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. We? Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana, material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Wĩ mũrĩmi wa ngũkũ na nĩ ũretha ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩithia na wendia waku, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nice Hatch Incubators twĩna anja yaku. Twĩna incubators cingĩkua matumbĩ kuma 56 nginya 5,000 na thogora wa thĩ biũ nĩ ciringi 13,000. Oho no wĩgwatĩre indo cia incubators, macini cia gũthondeka irio na indo ingĩ cia ũrĩithia wa ngũkũ. Ningĩ nĩ twendagia tũcui twa kienyeji twa kuma thikũ ĩmwe nginya mweri ũmwe na thogora wa kuma ciringi 100 nginya 240. Nice Hatch Incubators, improve your farming. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Hisop Properties Limited riu niturakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici ni broti ci mutaratara-ini wa gated community na ci kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma ramini. Lanet Oasis kwina maĩ na thitima, barabara ciĩkĩrĩtwo maram, street light cia solar, kwina thukuru njega hakuhĩ na ũgitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Broti ya 50 by 100 tũrakwenderia 1.6 million shillings na no ũrĩhe na 900 ũtekwĩgũmĩra. Tũcerere wabici citũ Mama Ngina Street International House gorofa ya kerĩ kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatũ. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Hisop Properties Limited, a culture of trust. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũhũri biacara Engineer George Mwangi ũrĩa woragĩirwo gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mang'u na mwĩrĩ wake ũgĩteo mũtitũ-inĩ wa Kieni mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ athikĩtwo. Mũtumia wa Mwangi Gladys Chania ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno ndanakinya igongona-inĩ rĩrĩ ona thutha wake kũruta watho wa kũgiria andĩki a mohoro gũkinyithia magũrũ mao igongona-inĩ rĩu. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina nĩ akinyire oro kuo na aharĩria riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya University wa Kenyatta nĩkuo bamĩrĩ, nyũmba na arata mekũgomanĩte kwambĩrĩria thabarĩ ya kumagaria mũtigairĩ Engineer George Mwangi Kamau ũrĩa wacemanire na gĩkuũ gĩake ciumia 2 thiru. Andũ a nyũmba hamwe na arata makĩremwo nĩ kwĩyonera mwĩrĩ wa Mwangi, kĩrĩro na kĩgirĩko ikĩihũra nyũmba-inĩ ĩno ya kũiga mĩĩrĩ thabarĩ ya kumagaria Mwangi ĩtanambĩrĩria. Mwĩrĩ wa Mwangi ũkinyirio mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mang'u kũrĩa ũgwetereirwo nĩ aikari, kanitha hamwe na arata nĩguo kũhe Mwangi gĩtĩo kĩa mũthia. Igongona rĩa kũmũhurũkia rĩambĩrĩirie o rĩo na rĩtinoya makĩria ma mathaa 2. Andĩki a mohoro makĩheo mũkana wa gũtonyia kamera ciao mũciĩ kwa Mwangi rĩrĩ maabitha a borithi megũkũrĩire maitho andĩki arĩa megwĩkinyĩtie kũhũnga. Arĩa monire mweke wa gũcakaya Mwangi mamũcakaĩte ta mũndũ ũrarĩ kĩo, mũthuri ũrarũmbũyagia mũciĩ wake na ararĩ mũrata wa aingĩ. George was a loving father to my sister Jemima Murugi Staki Mwangi, myself Precious Nyakerenga Mwangi, and my younger brother Ryan Kamau Mwangi. Mũtumia wa Mwangi Gladys Chania ndanekinya igongona-inĩ rĩrĩ ĩndĩ gũkwĩrĩkanaga egũikarĩte nyũmba. Ndũmĩrĩri ya gũcakaya na kugĩra mũthuriwe ũhoro ĩgĩthomwo nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini Judy Wanjikũ Shania. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo Shania augĩte nĩ mĩaka 24 kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũikarania, bamĩrĩ yao ĩgĩkũra kuma andũ 2 kinyagia andũ 5 na Mwangi akoretwo akĩmamenyerera o mũthenya. Gladys augĩte ota bamĩrĩ iria ingĩ makoretwo na mahinda ma gĩkeno na ma kĩeha, no ĩndĩ makoretwo makĩyũmĩrĩria rĩrĩa maũndũ maritũha. Gladys oigĩte Mwangi amũtigaterĩgĩrĩire na nĩekũgeria kũihũria iratũ cia mũthuriwe. Akĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yake, Gladys oigĩte, ndĩrakwĩrĩra gũthingata merirĩria maku ma kuona ciana citũ igĩtherema, hurũka ũhoro mwendwa wakwa, ithe wa ciana ciakwa. Engineer T George Mwangi aciarirwo mwaka wa 1964 itũũra-inĩ rĩa Wamũguthũko Gatũndũ ya mũhuro na akĩambĩrĩria mathomo make ma mũthingi thukuru-inĩ wa Wamĩta kũrĩa ekire kĩgeranio gĩa CPE mwaka-inĩ wa 1971. Mwangi ekire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 1981 thukuru-inĩ wa imwana wa St Joseph Gĩthũngũri atanathiĩ college ya kothi cia moko ya Kenya Poly. Mwangi ahikanirie mwaka-inĩ wa 1998 na ũhiki wa Ũgĩkũyũ na thutha ũcio kwerũhia mĩhĩtwa yao wabici-inĩ ya mũnene wa watho mwena wa Thika. Mwangi ahurũkirio ndagĩka nini mbere ya thaa 8 cia mĩaraho na no andũ a nyũmba yake metĩkĩririo gũthiĩ kaburi-inĩ. Thutha wa Engineer George Mwangi gũthikwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũiyũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori, rĩu maitho mothe merekeirio rũhonge-inĩ rwa igoti gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa Engineer George Mwangi nĩ kĩonekana. Mũtumia wake Gladys Chania Mwangi hamwe na mwĩkũĩrwo wake Morris Mbugua magĩtanywo gũkinya igoti-inĩ rĩa Kiambu kiumia gĩũkĩte gũthomerwo thitango cia njũragano. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mang'u, Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Bengi nene ya thĩ nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũtirĩrĩria mĩhang'o ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 700. Mbeca ici iragayanio kũhĩtũkĩra ikundi cia arĩmi na kũrĩa wambĩkĩtwo nĩ ũteithĩrĩirie aikari a Murang'a kwĩhũnia rĩrĩ bũrũri wagagĩtio nĩ marũrũ ma ng'aragu. Victor Kinuthia nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Akenya kuma kaunti itiganĩte mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na wagi wa mbura ya kũigana, no ikundi 1023 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciĩhotorete kũhũrana na ng'aragu kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Wadi ya Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ tũracerera gĩkundi gĩa Kairici Mũnyaka harĩa marĩithagia ng'ombe cia iria na rĩu marathondeka irio cia ng'ombe ciao hamwe na cia kwendia. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩteithĩkĩte na project cia value chain 5. Ĩmwe nĩ avocado, ya kerĩ nĩ banana, ya gatatũ nĩ chicken kana ngũkũ cia kienyeji, ya kana nĩ ng'ombe cia ndĩri kana ng'ombe cia iria, na ya gatano nĩ kahũa. Tũkĩrĩte mũno nginya ona ta ithuĩ nari ng'ombe citũ nĩ ciongereire iria, makorobia no igua nĩ magĩte bei, ngũkũ tũrendagia ciringi 300 rĩu tũrendia 1000 na mbeca, koguo narigi nĩ tuoete igũrũ na nĩ tũkenete mũno nĩyo. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũradi ũyũ tondũ kuma woka nĩ tuonete a lot of changes, na kũrĩa mĩciĩ group iria tũtongoragia nĩ makenete, nĩ mambĩrĩria gwĩkĩra ciringi mũhuko, nĩ marona kĩndũ gĩtagwo nĩ tũrathiĩ na target ya narigi ya productivity na profitability. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Maragwa na gũkũ kũrĩ na tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma yũĩkaine ta Ititũ Ikundu ĩrĩa ĩtanyĩte kũguna mĩciĩ 457. Ngĩkĩrwo iratathi rĩa maĩ, maĩ macio ndĩmahabestaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, ngarĩa nĩ makuma barabara-inĩ peke yake, ngamahabesti magathiĩ irima-inĩ rĩa maĩ, na maĩ macio ona maihũra thutha hĩndĩ ya riũa rĩara nĩguo nĩmaga namo, nĩnĩmaga indo ta spinach, thũkũma, nyanya, managu na terere. Tabarĩra ĩno ĩthukĩirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 100 nayo thirikari ya kaunti ĩkongerera mirioni 7. Ikundi cithiaga igathondeka proposal, ciathondeka proposal ikauga kĩrĩa cirenda iteithĩrĩrio nakĩo, na ũndũ ũmwe ta rĩu ingĩoya mũrandi wa ndĩri, arĩmi aitũ a ndĩri nĩ moĩ kaunti nĩ yambĩrĩirie ũhoro wa milk coolers, no rĩu nĩgetha arĩmi mahote kũruta iria rĩingĩ, project ĩgoka ĩkamateithĩrĩria gũthondekaga irio cia ng'ombe kana kĩndũ twĩtaga feed formulation. Nakuo mwena wa Naro na Ithirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, tabarĩra ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ ya ũrĩmi wa makorobia kũrĩa mwaka mũthiru mendirie makorobia tani makĩria ya 200. Nĩ nyonete umithio nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩona mbeca cikũigana gwĩka maũndũ maingĩ, nĩ hotete gwaka mũciĩ wakwa, ngaka mũciĩ mwega wa mahiga, nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa nĩ kũrĩ me cukuru. Mwena wa Gĩthũya arĩmi manyitanĩte na gũkombora mũgũnda wa ĩka ĩmwe gwa kahinda ka mĩaka 5 kũrĩa nginyagia rĩu magethete marigũ makĩria ya kiro 4,000. Haya nĩ tũhandĩte marigũ na magakinya kũ harvest hoho nĩ tũhotete kũ harvest kiro 4,340 thĩinĩ wa magetha 3 na tũkahota kwendia cassava, tugacoka tukendia cabbages na still marigũ tukahota kũ raise 180,000. Ikundi ici ciothe cionanĩtie kĩo gĩa kũhũrana na ng'aragu na gwĩtongia o ene, gũkũ makĩũria arĩmi arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra nĩguo ng'aragu ĩtuĩke ng'ano cia marimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Gĩkundi kĩa aikari a itũũra rĩa Kabathi Thubukia nĩ kĩũnganĩtie irio cia gũteithia arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ matiganĩte ma Nyĩrĩ na Laikipia. Irio ici iria ciũnganĩtio kuma cukuru-inĩ na andũ a wendi mwega citanyĩtwo gũkorwo cirĩ ikereka rĩa mbere rĩa ũteithio ũrĩa umĩte mwena ũyũ mũbango-inĩ ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ mũingĩ. Macewandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Nĩ irio cia maketha ma mĩgũnda ya aikari ya Kabathi Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru iria ciũnganĩtio nĩguo citwarĩrwo arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Laikipia. Ta rĩu thaa ici ũngĩtia andũ 200 kana 100 amwe nĩ maraga, no ũkona mũndũ wĩna wendi wa ngoro ya gũteithia ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, amwe mararara matarĩ na irio. Nĩ muonete andũ makĩũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo irigũ, ũkona mũndũ nĩ arakua nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩa kũrĩa. Hema ĩno yambĩtwo taũni-inĩ nĩguo kũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Irio ici iria nĩ cia mĩthemba ya mbembe, kabici, waru, makondobia gatagatĩ-inĩ ka irio ingĩ cia mĩgũnda. Na nĩgetha tũteithĩrĩrie mũndũ wĩna thĩna, tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Rĩu tũrarogotaga in Kabazi ward harĩa tũhetwo nĩ mathukuru 11 na othe gũtirĩ thukuru tũrathire tũraga kĩndũ. Koguo tũgũcokeria mũikari wa Kabathi ngatho, tũcokerie mũciari ngatho, tũcokerie wanabiacara ngatho, atumia a thoko, aciari aitũ othe nĩ twamacokeria ngatho nĩ ũrĩa makoretwo na ũnyitanĩri witũ. Ũngania wa irio ici ũtabanĩtio mathukuru-inĩ, makanitha, o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega, igĩtanywo gũtwarĩrwo arĩa matarĩ marakinyĩrwo nĩ ũteithio wa irio cia thirikari. Wakati tulipopata hili jambo tukaweza kuongea na washirika wetu, tukaongea na wachungaji, tukaona ya kwamba ni jambo linafaa. Si ya kwamba eneo hili kuna chakula kingi, lakini watu wametoa kwa moyo katika umaskini wao ili kuweza kuona ya kwamba kuna mtu ama mtoto ambaye hatapoteza maisha kwa sababu ya jambo hili. Wewe hau muciĩ utakinyĩtie ũteithio waku haha Kabathi, nĩngũkũria na gĩtĩo ũrehe irio ciaku nĩgetha igĩcoka kumagara ciumagare ciĩ hamwe. Akenya othe gaka nĩ kahinda ga kuonania wendo. Angĩkorwo wĩna kanyamũ na kana kagwaci ũkagana na ũcio wĩ hakuhĩ nawe. Haha ũyũ ti mũbango wa thirikari na ti mũbango wa siasa, ũyũ nĩ mũbango wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũkenya na mũkenya ũrĩa ũngĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa matũũra maya ũrĩtio ũthiĩ na mbere kũbeana ũteithio wa irio nyũmũ ona kana njĩthĩ, nĩ amu nĩ ũkũnyita itemi barĩ kũthara mĩoyo ya arĩa mabatĩrĩirio nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Andũ atano kaunti-inĩ ya Murang'a mena ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema. Kũrekũĩrwo atatũ harĩ aya atano nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na makaheo rũtha rwa kũinũka, gũkũ acio angĩ erĩ arĩa nĩ a kuma Kandara magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Na wagi wa mbura nĩ ũcũngĩrĩirie wagi wa maĩ matheru o ũndũ ũrĩa waya ũkorwo nĩguo ũrahĩngĩca mũingĩ harĩ gũthingatĩra ikĩro cia ũtheru na ũguo magatigwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa korera. Wangarĩ Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Rũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ rũtabanĩtie mathomo kũrĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ a kuma icigo-inĩ ciothe nĩguo kũmataara njĩra cia gwĩthema na kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Gĩthomo gĩkĩ gĩgũtũteithĩrĩria gũthiĩ thĩinĩ wa community nĩgetha tũ identify kana tũmenye kũrĩa guothe andũ makoretwo makĩhũthĩra na njĩra ĩtarĩ njega kwa gũte gĩko kĩao na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tũhote kweheria maũndũ maya mothe na nĩgetha community itũ tũkorwo tũtarĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehanaga yumanaga na ũhoro wa gĩko. Andũ atatũ arĩa marĩkĩtie kũrigitwo na kũhona nĩ a kuma itũũra rĩa Gatũra gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatanga, no kũrekũĩrwo manyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ thutha wa kũrĩa irio iruga-inĩ rĩarĩ itũũra-inĩ rĩmwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Angĩ erĩ kuma itũũra rĩa Gĩthũya wadi ya Ithirũ Kandara marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Thĩka thutha wa kũnyitĩkana na ndariri cia mũrimũ ũyũ. Tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra andũ arĩa maraumĩte mĩciĩ-inĩ ĩyo arĩa marahutanĩtie na andũ acio nĩgetha tũtikagĩe na wongerereku wa arwaru kumanagia na kesi icio cierĩ. Nĩ twarĩ kũrĩa Kaharati tukĩonia andũ gwĩthamba moko, no kũrũmĩrĩra tũrarũmĩrĩra ũhoro ũcio na nĩ tũracokeria ngatho World Bank tondũ nĩwe tũhete mbeca cia kũruta wĩra ũyũ, tũthomithie andũ aya nĩgetha mathiĩ macinani marute wĩra ũrĩa ũkonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Ona gũtuĩka kũrĩ na makaya ma wagi wa maĩ, mũingĩ ũrathingatwo gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru, makĩria gũthambia irio, indo cia kũrĩra na gwĩthamba moko na maĩ matheru na thabuni. Na andũ makarĩaga irio ciĩ hiũ kana irio cigitĩrwo kuma kũrĩ ngi, kana ona twakorwo nĩ irio tũgacikunĩkaga na andũ makahũthagĩra cioro o toguo matarĩrio. Twĩka maũndũ macio rĩ, ona kaunti icio citũrigicĩirie rĩ, mũrimũ ndũngĩtamba kwanyu na nĩũgũtuĩka wa gũthira. Na ithuĩ tũrĩ mũingĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩ ũtheremaga na ihenya mũno, koguo o mũndũ wothe oe jukumu ya kwamba kũmenya atuĩke mũrata wa maĩ. Nĩ ndĩramenya maĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ manini mũno tondũ nayo mbura ndĩkĩrĩga, no namo maĩ no kĩgirĩrĩria kĩnene. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte nĩ kĩeha kuona mĩciĩ mĩingĩ ndĩrĩ na cioro njagĩrĩru, na oho mũingĩ kwaga kĩharĩro ũgĩte gĩko, na makĩria na bĩhũthĩre iria maugĩte nĩ ũgwati kuona mũrimũ wa korera ũratamba na ihenya. Rĩngĩ na rĩngĩ public health officers tũgũcera mĩkawa-inĩ ĩno nĩ twĩyonagĩra maũndũ ma magenania mũno rĩrĩa tũkũingĩra riko na tũgakora andũ matirahingia mĩtaratara ĩrĩa mĩkinyanĩru ya kũiga ũtheru. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũingĩra riko nĩ tũgũkora aruti a wĩra me kũu matikwenda gwĩkĩra nguo iria ciagĩrĩire, iria tũbuti twa wĩra. Ta rĩu mũndũ angĩnyua maĩ matheru, mũndũ ahũthĩre kĩoro, ndagoka thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩnyoo kana nĩ ũndũ wa kũharwo. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo atarathiĩ thibitarĩ rĩ, mathaa macio nĩ agũthiĩ mũgũnda arĩmĩre avocado ciake. Tiguo andũ aitũ. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yugĩte kaunti cia Kiambu, Nairobi, Murang'a, Kajiado, Nakuru na Uasin Gishu ibatiĩ kwĩmenyerera amu ndariri cia mũrimũ wa korera nĩ cionekete kuo. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Aikari a itũra rĩa mũkuru wa Ndoro mwena wa Narumoro Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marũrũnganĩte makĩregana na rĩendekithia rĩa gwakwo kwa mocarĩ itũra-inĩ rĩao. Aikari aya marauga atĩ mwonjoria ũmwe ambĩkĩte mũbango wa gwaka mocarĩ o rĩrĩ marĩ na igĩrĩ nene cimarigicĩirie, ĩmwe ĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Narumoru na ĩyo ĩngĩ mwena wa Nanyuki. Martin Mũnene ena ũhoro makĩria. Aikari a Narumoru marĩ na marakara mokĩrĩire mwonjoria kĩũmbe ũrĩa ũrĩ na matanya ma gwaka mocarĩ na rĩu marenda ĩgakwo kũndũ kũngĩ. Na rĩrĩa andũ macemanirie mũthenya wa rũcinĩ nĩ kuma na different reaction, na at the end of the day mũingĩ wothe wauga ndũrenda mocarĩ yakwo haha, na maheana itũmi iria iratũma mage kwenda mocarĩ ĩkorwo ĩgĩakwo haha. Maugĩte nĩ makuhĩrĩirio nĩ thibitarĩ ya Narumoru na Nanyuki na kũrĩ na nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ, na koguo matirenda nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Na twĩna mocarĩ ĩngĩ tũrakĩrwo gũkũ nĩ gavana witũ ti thiru, na twĩna mocarĩ Nyanyukie, no tũrahĩngĩcwo tũkerwo atĩ ti mocarĩ, atĩ nĩ funeral home. Funeral home rĩ nĩ ndũ ĩigagwo kuo? Nĩ ndũ ĩigagwo funeral home? Mĩgũnda ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie gũkũ ndĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩndũ tondũ ndĩngĩgũrĩka, ndĩngĩakĩka mburoti cia gwakwo, ũguo mĩgũnda ĩyo nĩ yaga value, nĩ yaga value. Nayo psychology, andũ aya othe nĩ marwara psychological tondũ mũndũ arĩciragia ũhoro wa mwĩrĩ ũrĩa ũkuĩte. Ta niĩ nĩ nĩakanĩte na mocarĩ. Arĩa maranyita mbaru waki ũyũ marauga nĩ ũkũmateithia na njĩra ya kũnyihia thabarĩ iria makoretwo magĩthiĩ kũmatha motungata ma mocarĩ. Oho maugĩte waki ũyũ nĩ ũkwandandũra nginyagia wonjoria wa itũra rĩu. Ndũkwĩrĩrio nĩ services andũ a gũthiĩ Nyĩrĩ na Nyukie, alafu nĩ gũtũ provide with the classic services. Mwaka ũrakwo haha ũcio ũra oppose ndagoka kwĩrwo nĩ waregire, angĩkorwo nĩ mwaki no akaheo wĩra, angĩkorwo nĩ ena mahiga make no nginya agekwo atĩa. Koguo nĩ tũrege na kĩhoto kĩronekana, no ti kuonaga hĩndĩ ciothe negativity, 'cause if at all you don't, if at all you have a vision, you must have a mission. Ĩno nĩ opportunity ĩroka ya mawĩra, tondũ andũ aitũ nĩ mekũgĩa na opportunity ya gwĩka sales haha, Akorwo nĩ andũ mendagia matunda nĩ marendagia harĩa, akorwo nĩ andũ mathondekaga mathandũkũ nĩ mekwendio, nĩ mekũhingũra haha. Mũndũ wa has nĩ ekũgĩa na wĩra wa biacara hau. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ĩno yũkaga nĩ mũndũ ũrenda kũhe mũndũ wake ũrĩa ũkuĩte gĩtĩo gĩa kũmũigana kũringana na hinya wake. Magiria maitũ makwananĩria na mwonjoria ũcio nĩ maringĩte ihiga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩna Rumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Na tũgĩcokereria niĩ ta rĩu niĩ ndĩ fans wa Wanjakoya na ndĩ mũ Wanjakoya ndandihithaga, no rĩu rĩ customer akwa nĩ manjĩtĩkĩre. Marĩra ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ tũrarora ũndũire wa kũgemia nduthi ũrĩa ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ atwarithia nathi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Have dudus taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on dudus. Get Bolt insecticide today. Gocha igai withogo chai kamoche ndurehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa Top Care guku Matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ngurani ya matunda kundu guku tuguturikiirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okiea okiea kwina electric fence na thitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinangia nginyagia 195,000 only. Tucerere Ruiru Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa ũigithia. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Mũhe Pepsodent ĩthingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre e mwendi gũtheka. Go smile kwĩ bata. Malindi Gardens Phase 1 na Phase 2 cia 50 by 100 kwisha icio iratharanirwo gutharanwo no ndukaigue wina kieha amu ithuĩ Zani Properties Limited twina Malindi Gardens Phase 3 Baolala hakuhĩ na Weru Technical College na ikuhanĩrĩirie mũno na Malindi Solar Power Plant. Makĩria ya ũguo twina offer ya kũhingũra project ĩno kũrĩ agũri a mbere 50 amu tũgũkwenderia na bei ya 70,000 Kenyan shillings handũ ha 100,000. Kũbook nĩ 20,000 ũkarĩkia balance na mĩeri ĩrĩ. Site visit kwa gũtwara tarĩki 18 Novemba thutha wa kuona plot nĩ tũgacera beach oro ũndũ ũmwe na historical sites cia Malindi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0711 082 526 kana 0716 929292. Zani Properties Limited, kwĩgithia na tĩri ti gũte. Tata wauga atĩa twĩ thĩiniĩ ithuĩ tũtibukĩte horo na wakĩhenania nĩkĩ? Ũrĩa ũratũnengera horo ĩyo arutaga wĩra gũkũ rĩu kwoguo nĩ tondũ aramekĩra tondũ karani nĩ mũndũ ũĩkaine no ũguo. Rĩu nĩ matũrĩha no ahota atĩa? We rĩu amenya atĩ ũrĩa tũrĩhagia horo. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Na tugacokereria arimi a mucere athikimu-inĩ wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matanyĩtwo kũgetha tani 140 kuma tani 114 kĩmera-inĩ gĩkĩ, kuona atĩ magetha ma mucere mweri-inĩ tũrorete wa 11 nĩ makuongerereka thutha wa arĩmi kwambĩrĩria kwamũkĩra maĩ ma demu ya Thiba. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa gũitĩrĩria mĩmera gũitĩrĩria mĩmera maĩ, abithaa aruo makiuga atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie kuongerera ĩka ingĩ 10,000 cia mucere kwa ihinda rĩrĩ. Thikimu ĩno ĩrĩ na mũgũnda wa ĩka 30,000 ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa maĩ, no kuma demu ya Thiba yahingũrĩrwo na maĩ makĩambĩrĩria gũkinyĩra arĩmi, thĩna wa maĩ ũkirie kũhuka kaimana. Kire nĩ tũrona nĩ megũtũteithia nĩ ũndũ gũkũ ũngĩrora gũkũ nĩ ũrona mĩcere ĩna tũmaĩ, koguo maĩ maya no tuge nĩ matũteithĩtie mũno na njĩra nene mũno, na kũngĩthiĩ ũguo mũcere no nĩ ũroneka no ũgarũrũke nĩ ũndũ nĩ ũrahinyĩrĩrĩkĩte mũno, ona ũmwe nĩ ũrathiĩ atoro maũma kũu thĩinĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũitĩrĩria maĩ thikimu-inĩ ĩno Innocent Ariemba, mweri-inĩ wa 11 arĩmi nĩ magũkorwo makĩgetha mũcere rĩrĩa rĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kwamũkĩra maĩ demu-inĩ ya Thiba, ũndũ ũrĩa ũkuongerera magetha. Kwanza kupitia kwa matumizi ya maji ya Thiba Dam tunatarajia mwezi wa Novemba, from mid November, from mid next month, that's when we expect kwamba wale wakulima wame benefit na hiyo maji waanze kuvuna. Na mwaka jana mazao ya hii scheme ilikuwa 114,000 metric tons, na this year tuna expect kwamba tutazalisha 140,000 metric tons. Kuongerera kwa magetha ma mucere nĩ gũtanyĩtwo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na mucere ũyũ kuma ciringi bilioni 10 nginyagia ciringi bilioni 18. Those people trade in white rice, kuna the trade on byproducts na kuna other products like hay, which is prepared from the paddy fields. So hiyo inakuwa valued at currently at about 18 billion Kenyan shillings annually. Vincent Kosgei nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria thikimu-inĩ ĩno ya Mwea akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kuona ndawa ya ndinoho na arĩmi makũmĩamũkĩra kuma mwaka ũkĩte. Last year kwa ruhusa ya PCPB. PCPB ni Pest Control and Products Board, inaitwa Biograde, na ni dawa ya kampuni ya Green Life. Inafaa kuwa iko kwa shelf anytime, maybe from next year. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ makenereire kũrekererio kwa maĩ maya makiuga atĩ magetha nĩ mekuongerereka. No kũringana na maĩ mongererekete rĩu ona mũbande advance inyuĩ tondũ maĩ nĩ maingĩ, tondũ tarĩu ũrongĩrora rũĩ ta rũrũ wapa nona maĩ rĩu na maĩ marekererio magathiĩ kũndũ ona rĩu no mũrĩme nginya o bakubĩ karaba mbere ya karaba maĩ rĩu gũtirĩ kũndũ maĩ thĩinĩ wa maĩ gũtirĩ rĩu. Kĩmera gĩkĩ nĩ irarĩte mũno, so no tuge okorwo nĩ nyoneku matũretere nĩ ihenya tũtigathiĩ na mbere tũkĩhinyĩrĩra. Thutha wa President William Ruto kũhingũrĩra maĩ ma demu ya Thiba ciumia 2 hetũku, kĩrĩa gĩtanyĩtwo na njĩra nene kuoneka nĩ atĩ magetha ma mũcere nĩ magũkorwo makĩongerereka na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karaba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ũndũire wa kũgemia nduthi nĩ ũiyũkĩtio na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka atwarithia na kaingĩ ahũthĩkaga kũgucĩrĩria athii. Macemanio maya nĩ mokaga na thogora kana magemio maya nĩ mokaga na thogora wamo marĩa mũthia-inĩ macokaga kwĩyumĩria ta ũrĩa mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya ng'ano cia nduthi. Ihenya rĩa gũkinyĩra ciringi ũkuui-inĩ wa nduthi rĩtikoragwo rĩrĩ rĩhũthũ, kuona nĩ thabarĩ ibataraga ũmĩrĩru mũnene mũira mũtwarithia wa nduthi ethondekere andũ arĩa mabataraga ũtungata ũyũ. O nduthi na mũkuĩre wayo, mũthii wayo na mahinda mayo. Haha nĩho atwarithia a nduthi makoragwo magayũkanĩire mĩkuĩre-inĩ ya athii, mũrurumo mwerũ wa magemio ma nduthi ũkĩoneka kũgucĩrĩria andũ a kĩrathi kĩmwe na gũtea kĩrathi kĩngĩ. Tondũ gũtuĩka wĩra wa ma niĩ ndirĩ ndararĩra atĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ nduthi, na nĩ ngenaga mũno. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kĩrĩa kĩheo gĩkĩ gitũ gĩa gũtwara nduthi. Tondu nginya customer arĩa tũkuaga matitũthumbũraga. Na customer nĩ maroraga maũndũ maingĩ mũno nduthi-inĩ. Either ũguo twĩkĩrĩte kũgemia nduthi, ũkona customer nĩ arakena nĩ ũrĩa ũramũkua, ũkona nduthi yaku ĩ smart, ũkona rĩu nginya nĩ amenyaga ũrĩa wĩkĩrĩte mabica maku rĩ, nĩ akũmenyaga na mabica macio. Rĩu ũkona nginya nĩ okaga akarũgama haha agagweterera, akauga nduthi ĩrĩa ĩkoragwo ĩgemetio namna fulani nĩ wetereire. Kũringana na jeshi ya nduthi, o ta ũrĩa matatũ imwe ikoragwo ciĩkĩrĩire ũthaka wa mwanya na kũmona mbeca nyingĩ ikahũthĩka kũruta wĩra ũcio, noguo no ũkuui-inĩ wa nduthi gũikaire, atwarithia marikaga mĩhuko-inĩ makĩria kũgemia nduthi ciao iria icokaga kũgucĩrĩria ciringi kuona mwendi ũthaka ndacayaga. Harĩ anake anini mendaga kũgemia na mabica nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria nginya ta most student nĩ mendaga kĩndũ kĩgemie, rĩngĩ nduthi ciĩkĩrĩtwo nyĩmbo na maũndũ ta macio maingĩ. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũgemie nduthi. Ta rĩu kwa mũhano niĩ rĩakwa nĩ nyandĩkĩte na nĩ rĩtwa rĩakwa, no kũringana na meaning ya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa mami witũ na niĩ, nĩkĩo rĩu nyandĩkĩte hau gĩcicio-inĩ. Ona gũtuĩka nduthi na ngari ici itigucagĩrĩria andũ othe, kũrĩ arĩa maiguaga matakuĩtwo nĩcio matithiĩte thabarĩ, nao kũndũ kũingĩ nĩ mabataraga kũrikarika mũhuko makĩria. Ũndũ niĩ ta rĩu niĩ ndĩ fans wa Wanjakoya, na ndĩ mũ Wanjakoya ndandihithaga, no rĩu rĩ customer akwa nĩ manjĩtĩkĩre. Ta rĩu ũngĩũka harĩa akore nduthi ĩno yakwa ndangĩkuo nĩ mũndũ ũngĩ, no nginya njethe harĩa ndĩ. Kũgemia nduthi yani nĩ ngoro ya mũndũ ũrĩa yendaga. Kũrũmĩrĩra maandĩko na mbica imwe iria ikoragwo igemetie nduthi ici, andũ aingĩ nĩ maciĩtigagĩra, ĩndĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ, ũyũ noguo cama ũrĩa mabataraga wa nduthi. Ũngĩenda wega rĩ, mũndũ ekagĩra mbica iria nginya ona andũ aya aya kawaida aciari mekũgucĩrĩrio nĩcio, no ndũngĩkĩra itarakũgucĩrĩria aciari, tondũ mũciari angĩona maũndũ macio ti mega rĩ, nĩ agũkwĩra maũndũ maya rĩ ũreka rĩ ti mega, nĩwona. Rĩu nĩkĩo twĩkagĩra mbica iria in country iria cikwendwo nĩ kila mũndũ. Mbica ikoragwo na message nyingĩ tofauti. Ta rĩu heta cia kanitha nĩtwĩkĩraga, heta cia thibitarĩ, nĩ ũkuona nĩ cia kuonania imwe direction, kuonania rĩngĩ mawĩra marĩa ũraruta, ona ingĩ no cia gwĩkenia, kũrĩ ciĩkĩragwo cia mĩbira ona cia mathako maingĩ. Ona gũtuĩka maandĩko maya matikoragwo makuruhanĩtio na hanini na mĩgendere ya mũtwarithia, jeshi ĩno kaingĩ nĩ ĩkoraga ĩkĩharana na maabithaa a borithi arĩa mataũraga magemio maya na njĩra ingĩ. Citwaranaga na kũringana na rĩrĩ na rika ritũ, tondũ kũrĩ mũtumia ũngĩona ndakwenda mbica ĩrĩa ũcorete, no rĩu nona ithuĩ rĩu tweke twagemia mbica ĩno, rika rĩrĩ ritũ rĩa youth rĩ nĩ mendete nduthi ĩyo mũno mũno. Nĩ ũcinaga ahũthĩri aingĩ a barabara na maita maingĩ nĩ ũcũngagĩrĩria mĩtino makĩria ũtukũ. Igũrũ wa ũguo, he nduthi imwe iria igemagio na rwĩmbo rũrĩa rwanagĩrĩrio na rũkoragwo rũkiuma ahũthĩri angĩ a barabara thayũ thabarĩ-inĩ ciao. Na tũgekĩra nginya karwĩmbo, no kũrĩ andũ angĩ ta rĩu Sunday tũmekagĩrĩra karwĩmbo ga kĩgoco, ũkona customer nĩ wamwĩkĩra karwĩmbo ũkona nginya nĩ wakũrũgamia wĩ barabara. Rĩu tũgakena mũno tondũ nduthi nĩtwendete gũcigemia, tondũ nĩtuonaga hena baida, nĩ cirĩ baida twagemia gatuthi. Ng'ano cia nduthi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Haha nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twakwendithĩria ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrora mohoro ma Inooro TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkoragwo na thimũ na ngũgũtigĩra thimũ ĩyo na ihenya nĩ tondũ wa mathaa. Kwĩragwo wathĩ ũtarĩhwo no worogi, wathĩ ũtarĩhwo no worogi. Maũndũ marĩa mũndũ ekaga rĩrĩa wĩ gũkũ, mathirĩ macio kana maũndũ macio mothe mũndũ akoragwo agĩka rĩrĩa wĩ thĩ wĩ mũhuro wa riũa, gũtirĩ ũndũ mũndũ athiaga naguo etekũrĩha. Mũini wa rwĩmbo na no akĩinaga wĩtagwo Muigai wa Njoroge, he rwĩmbo ainĩte akiuga atĩ ndũgakoma ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia andũ arĩa angĩ. Ndienda gũtaũra rwĩmbo rwake na thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hihi maũndũ marĩa mũndũ ekaga ũkagereria andũ maruo-inĩ, maũndũ macio onawe no magũkore, kana hihi ona mawega marĩa wĩkaga, mawega macio no macoke magũkorerere. Wathiĩ ũtarĩhwo no ũrogi, angĩkorwo wĩna gathirĩ, mũndũ ena thirĩ waku ndukamake mũno no ũkarĩhwo mũthenya ũmwe. Ngĩenda kũringithania na nĩ gũkoretwo na andũ mathiĩte kana makoretwo me ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwa na njĩra itiganĩte. Nĩ wega ndĩmaririkanie, wathiĩ ũtarĩhwo no ũrogi. Hau niho tũratirihĩra mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Stanley Kinyanjui. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ ngetwo Ken wa Kraya.